Harambee! Profesa Abraham Kithure Kindiki aciarirwo tarĩki 16 mweri wa 7 mwaka wa 1973 wadi-inĩ ya Mũkothima kaũntĩ-inĩ ya Tharaka Nithi, na nĩwe seneta wa ihinda rĩrĩ wa kaũntĩ ĩno kuma mwaka wa 2013. Kindiki athomeire thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Lenana mbere ya athiĩte yunivasĩtĩ-inĩ ya Moi gatagatĩ ka mwaka wa 1994 na mwaka wa 1998 kũrĩa athomeire watho mbere ya acokete gũthiĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Pretoria bũrũri-inĩ wa South Africa mwaka wa 2002 kwambatĩria ikĩro ciake cia gĩthomo kĩgiĩ watho. Mũtũrĩre wa Kindiki ũteti-inĩ wambĩrĩirie kũgĩa na gacĩra mwaka wa 2008 rĩrĩa aneanire rĩandĩkithia rĩa watho wa ũrũmwe wa bũrũri ũrĩa wacokire gũciara kamĩtĩ ya NCIC, na hĩndĩ ĩyo nĩguo makuruhanire na mũnini wa President William Ruto kwa njĩra ya hakuhĩ, na Ruto akĩgeria kũmũiguithia atĩ no atungatĩre bũrũri wega arĩ ũteti-inĩ. Mwaka wa 2011 Ruto nĩ akuruhanirie Kindiki arĩ ta ũmwe wa mawakiri cira-inĩ wake wa igoti rĩa mbara na wĩkinaĩ ICC, na nĩ ũndũ wa ũrĩa cira ũcio wamũrĩkĩtwo na njĩra nene, njata ya Kindiki na ũũgĩ wake wĩgiĩ watho nĩ weyumĩririe wega. Mwaka wa 2013 Kindiki nĩ aingĩrire thĩinĩ wa ũteti na nĩ atanyĩtwo atĩ no ahũranĩre gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Tharaka, no agĩcenjia meciria na akĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũseneta kaũntĩ-inĩ ĩno na tigiti wa kĩama gĩa TNA, na agĩcoka agĩthurwo oro rĩngĩ mwaka wa 2017 na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Tungetaka wabunge wetu wote katika constituency yetu zetu zote muache kukataa pesa kuongezwa katika counties. Hii pesa ikikuja Kathwana haijaenda Ethiopia, haijaenda Uganda, haijaenda Tanzania. Mwaka wa 2017 Kindiki nĩ athurirwo arĩ ta mũnini wa speaker bunge-inĩ ya Senate, akĩhota seneta wa Narok Ledama Olekina ũrĩa mang'ethanagĩra nake ihinda-inĩ rĩu, mbere ya acokete kũhagũrwo mwaka wa 2020, ũndũ ũrĩa waumanire na gũcaca kwa ũteti wa Tanga Tanga na Kieleweke, no agĩcoka akĩamũrwo arĩ mũmemba kamĩtĩ-inĩ ya Senate ĩgiĩ watho ona gũtuĩka nĩ ang'athĩirie gĩturwa kĩu. Trump trap charges against me are baseless and that my case is a fait accompli and therefore I must be removed from office. Kindiki ahikanirie mwaka wa 2001 kũrĩ mũtumia wake Joyce Kindiki, na hamwe nĩ matanaheirwo na ciana igĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.